Makĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nyeri, maabitha acio matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Patrick Karinga na mwandĩki mũkaru Mathenge wa Njaũ moigĩte nĩ meharĩrĩirie kũrũrũngana wona Kahiga aga kwĩhĩtithio, makiuga kanjũ ya magavana ĩrĩ na njama ya gũtigĩrĩra ndanehĩtithio. Moigĩte ona gũtuĩka nĩ maracakaya na nyũmba ya ndagĩtarĩ Gakuru, watho nĩ wagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo gũtigĩrĩra Kahiga ũrĩa ũrarĩ mũnini wake nĩ ehĩtithio nĩguo athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrambĩrĩirio nĩ gavana Gakuru. Na nĩ tũrenda kũmenya nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩgirĩtie mũndũ gwĩtwo deputy governor akorwo akĩhĩtio mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ tũrauga categorically atĩ mũndũ gwĩtwo Mutahi wa Kahiga, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte na gũtirĩ mũndũ ũtathomete gatiba gaka, na nĩguo kaugĩte atĩ governor angĩkua, deputy governor agatuĩka governor, ona maga kũheana kahinda karĩa batie kwĩhĩtithio, angĩkorwo mũndũ gwĩtwo wa Maathai ehĩtithirio o hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩguo tũrauga Mutahi wa Kahiga ehĩtithio na aciarĩirwo mũno akorwo akĩhĩtithio rũciũ rũcinĩ, tondũ ithuĩ ta arutani ona ithuĩ nĩ tũramaka tũkarigwo kaĩ kũrĩ ũndũ ũrabangabangwo nĩgetha gũtuĩke mwarimũ ndangĩtuĩka gavana wa kaunti ĩno itũ ya Nyeri. Mũtigairĩ Wahome wa Gakuru erĩgĩrĩirwo kũhurũkio tarĩki 18 mũciĩ-inĩ gwake Kĩrĩchu, kaunti-inĩ ya Nyeri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.